Nĩndĩrenda tũthiĩ mĩario-inĩ tũigue mĩario ya Spika wa bunge Justin Muturi akĩaria na Inoro FM marĩ na Jeff Kuria tũmũigua hanini na ngũririkania atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Spika wa bunge Justin Muturi egũkorwo gũkũ gwitũ hwaĩ-inĩ thaa ithatũ mohoro-inĩ maitũ ma thaa ithatũ twambe tũmũigua hanini nĩgetha ngĩcoka kũrĩ we Njiri wa Wanjĩra no ũhoro ũkuga bunge nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kũndũ bunge matarĩhagwo sitting allowance tondũ rĩu woka rĩ oka kũruta wĩra ũcio icio no cio ciacenjirio ti mĩcara ti mĩcara mĩcara ũrĩa SRC matuire nginya ũmũthĩ ũyũ na niĩ no nyende gũchallenge mũndũ wothe ũĩ gũthoma ndĩmwĩre athiĩ athome Kenya Gazette ya tarĩki 1 mweri wa 3 2013 na ya tariki ya mweri wa 5 no mweri wa 7 2017 ugo maugire tiga ginya mubunge ona ginya ya president rero matimenyaga ati state president ne state officer ministers ne state officer governor deputy governor MCA na bunge othe ni state officers na horo ko ni mishara ya state officers othe oditamenagwo otuagwo ni Salaries and Remuneration Commission na mego tua ni uguo tondu tianonga mahetirie ginya majaji riu gugu akoro ginya majaji ni SRC mathiga makauga amekuriho uri riu ithuĩ tũngĩongera tũrĩ wonu no ũngĩongera mũcara ametagwo auditor general nĩ arĩa inegene control budget nĩ ekwĩra treasury mũtikaririci mbeca icio tucia kũririzwo mũgũthiĩ naku mũtiĩkĩrwo mũngĩona koguo nĩ ũhoro ngingĩ ũrĩa ingĩenda njĩra Kenyans na makorwo na no manjĩtĩkie niĩ thiĩ mũndũ wa maheni aca na njuga ũrĩa watho ũrauga atĩ mũbunge kuma ĩrĩa ndakwĩra rĩrĩa yaikara thĩ ĩkĩongerera mĩcara nĩ gũkoretwo na mbara gatagatĩ ka honge ithatũ cia thirikari legislature judiciary na executive hĩndĩ ĩrĩa honge icio cia bata mũno cia bũrũri ciarũa rĩ mwananchi wa kawaida na andũ arĩa maikirie kura na andũ arĩa matũraga bũrũri ũcio rĩ meha honge icio ithatũ cia thirikari ingĩrũa rĩ nĩ Wanjikũ ũkoragwo akĩũmĩra na no njuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo gũkorwo na mawoni tofauti rĩ ti mbara na nĩkĩo kaingĩ njugaga andũ rĩ maikare thĩ marie hĩndĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ ndĩrauga majaji mareka kĩ kana kĩ niĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa igoti jaji egũtua cira mwananchi wothe ena haki ya kucomment thĩinĩ na ũhoro-inĩ wa itua rĩu as long as ndũraruma jaji ũrĩa ũtuire cira ũcio gũcriticize ona nginya judiciary yenyewe ũguo nĩguo tũraga kũu tondũ cira ũtuagĩrwo igoti rĩrĩ ũgathiĩ ũkaigua mũndũ ũmwe akaga kũiganĩra agathiĩ tarĩu ĩno ya BBI yendo aiguaga tarĩu andũ arĩa maugaga makĩaria kũrĩa arĩ maugaga jaji wa igoti rĩrĩa rĩa kĩanda rĩ mahĩtirie they misdirected themselves tiko maruma ũguo nĩ taratibu ya kĩwatho nĩ kũ criticize mara criticize decision ĩrĩa ya igoti rĩa thĩ arĩa megũthiĩ marathire Supreme Court rĩ megũthiĩ mauge magakorwo makiuga atĩrĩrĩ aya nĩ mahĩtirie ona arĩa angĩ nĩ mahĩtirie hiyo ni kawaida na leo gũthiĩ ũguo rĩ ona mwananchi wa Kenya wothe ena haki ya kuga cira ũcio ũratuirwo rĩ ndinatuo wega kana ũratuirwo wega iyo ti haro na kaingĩ nĩ njugaga tarĩu ona rĩu nĩ njĩrĩte kuĩra Chief Justice nĩtiagĩtwo nĩ kamĩtĩ ngĩmĩra aca Chief Justice ndũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ũrĩa tuhanaga rĩ nĩ twĩkaga mĩcemanio twaragia Chief Justice
nani na president no guo guthuraga duniani kote thini wa demokrasia iria functional teno itu kwaraniria tiguthie utire mundu rathi kwirwa atiriri iko asha ni ugathie mukarie ukamenya ruhonge ruru maundu mahana atia generally ruru rungi maundu mahana atia ruru rungi kuhano mukaraniria riu o mundu akayana concerns yake iyo ni consultation na gutire kundu duniani andu mateka consultation ti haro devolution rĩu nĩ yakinyia mĩaka 11 kuma rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba no tuiguaga magavana kũrĩa mamwe manegenaga nĩ mbeca itikinyaga ũrĩa kwagĩrĩire ona hĩndĩ maraugĩte kwĩtũkĩra gavana wa kũrĩa kwanywe bwĩtagwo Martin Nyaga wa Mbora no mũikarĩri gĩtĩ wa Council of Governors akauga nĩ mekũrũgamia motungata mamwe devolution nĩ mĩaka 11 rĩu gavana nĩ aranegena senator nĩ aranegena gavana metwo mathie gĩikaro-inĩ gĩa senate matirenda gũthie MCA nĩ maranegena impeachments weri ta mundu wikarite thiini wa thirikari icio cia hau kabere neno ya gatiba njerũ woni waku riu na nĩ mundu kioi watho we wakiri wanakorwo we judge we speaker woni waku ni ũrĩkũ kĩndũ kĩa mbere kuga ithuĩ twĩ andũ a Kenya twekire wega muno gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo devolution no nĩtwagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria ikoragwo ho devolution rĩ yathiĩ na nĩ njega gĩtũmi kĩa devolution tugaga atĩrĩrĩ turatwara decision ikajua na gĩthũngũ decision making to the lowest level turatwara mbeca resources to the lowest level ati Wanjikũ nĩ woriuga kĩrĩa araigua kĩramũthĩnia thĩinĩ wa kaunti yake no twari ũhoro wa ma ũguo tiguo kũrathiĩ thikũ ici kũndũ kũmwe na kũmwe tiguo andũ arĩa matuĩkire magavana na MCAs na acio angĩ othe me thĩinĩ wa devolution rĩ nĩ magĩrĩirwo kuoya kamweke mathiĩ mambe mathomithie andũ na kũu atĩ rĩu kĩrĩa gĩkuo ti ĩrĩa yatagwo tene district focus yarĩ rĩu ndũĩ mbeca ciauma harĩa kĩrĩa ciathĩagwo through the ministries ici iroka ici nĩ citũ na rĩu twagĩrĩirwo gũikara thĩ tuge atĩrĩrĩ twĩkĩre priority citũ gũkũ nĩ maĩ nĩ thukuru thukuru thĩinĩ wa devolution no mathondeke ũhoro wa early childhood education nĩ mathibitarĩ na njuge niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩnegena tondũ health nĩ devolved ngirigaca nĩ devolved no twathiĩ kũrora gũkũ rĩ mbeca iria igatigĩrwo thĩinĩ wa gũkũ headquarter naguo nĩ mwena nĩ ũkoniĩ health nĩ nyingĩ mũno ũngĩthiĩ gũkombea na iria irathiĩ thĩinĩ wa kũrĩa mashinani mbeca icio iria ĩkatha gũkũ headquarter haha matigĩirwo policy na referral hospitals ngirigaca tarĩu twagĩrĩirwo kũrĩa mashinani tũkĩona extension workers mandĩkĩtwo no rĩu na magavana maitũ rĩ meciririe mbeca cioka rĩ cia gũthiĩ kũrehe supporters ciao ũgakora kũndũ wetwo environmental officer ũgatwo mũthuri tũkũrũ niĩ ndanona gwitũ tũthuri tũkũrũ twa mĩaka 70 75 ona kũndũ kũngĩ njũĩ atĩ nĩ environmental officer ũkũria ũyũ nĩyo environment nĩkĩ ũkerwo political environment na mũndũ ũrĩagwo mũcara ũkarigwo hia kaĩ magavana maitũ matuĩkire ataaramu aingĩ atĩa rĩu rĩ twagĩrĩirwo nĩ njega mũno devolution na ũngĩririkana noguo mũnene wa bũrũri akoretwo akiuga tware resources no resources icio ciatwarwo kũrĩa rĩ please nĩ wega tũrie andũ aitũ arĩa in charge governors na arĩa ma MCA tafadhali ikarai thĩ mũcire tondũ rĩu andũ thĩinĩ wa kaunti nĩ andũ anini nĩ mũgũhota gũikara thĩ muge atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ twĩ nacio tũgwĩkĩra cigana mwena ũkoniĩ development na nĩ cigana tũgwĩkĩra recurrent mũndũ agwo nĩ mĩcara kĩ na kĩ nĩgetha
na mcoke muria thiri tondu ici nicio irauma kuria central government ri national government itui guku ri iria cietagwo own source revenue ni cigana tunganagia umuthi uyu kaunti gakuä ciothe Kenya ciunganagia mbeca nini iria cietagwo own source revenue gukira county council ciria ciakoragwo tene kana municipalities niki giathukire na services ri tiathe ni iragirire aca kundu kumwe ukaigua no maranegena au ni ekwenda haruru tondu ni problem ria ihoro ucio na nikio ngoretwo ngiaria uhoro wa governance no nginya bururi uyu twiciria uhoro wa kirugu gitagwo governance waheo nafasi ya gutongoria muingiri please tia gutua wabici ni nduka wahingũrĩrwo oka rĩu gwĩciria atĩ nĩ gatuka wahingũra nĩ biacara yaku aca wĩra ũcio waheo nĩ wa gũtũmĩkĩra mũingĩ na wĩ kũrĩa macinani kaunti citũ nĩ ĩraruta wĩra wega rĩ rĩu mangĩruta rĩu ũguo makiuga nĩ mekĩra gũthondeka economic blocks kaunti ici ingĩracindana no hota kuragia kahua ni ya macani haria ni ya iria ugakorwo kundu ri andu mararora kiria kiuma gikuraga na njira njega kwa area yao nigetha kiria mutahota gwika uria gukuria ri ago mutikuragia mbembe tigana na horo wa urimi wa mbembe ni mukagura kuma kwa county iri ingi aria makuragia mboco nao magikurie mboco na makuragia njugu makurie amaembe nao meke uguo o maundu ma muthemba ucio aria mahotaga kuriithia ng'ombe cia iria marĩithie aria mahotaga kuriithia ng'ombe cia nyama na makenikarenjwo niki oro ndiona twenda ututari rocket science ati oro murito uguo ni horo motho muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV twiguko Gĩikaro-inĩ ikia thengio muno ucio ni Jeff Kuria wa tabarĩra ya Hagaria Inoro FM makiaraniria na spika wa bunge ya bururi JB Muturi